nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũkiragia kwe ũngĩthengia hinya waku tingĩikaraga thakame we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota ũgũcokeria wega waku tũrũgame no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage ndingĩhota ũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũigua nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani hutia rĩake rĩ Ngai wakwa tige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria tũrĩage ndiona hĩtũke gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩ gũcara ithuĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe hutia rĩake rĩ Ngai wakwa tige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire nĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa tige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ na nĩnjũĩ hakũranĩrio tũkahanana nake Jesũ nĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa tige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega nĩ bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkono gĩkoira ta mbũri tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire nĩ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa tige kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba nĩ bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wambarario wambarario wĩ wa magegania
ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo, kwa sababu ya watu wako ambaye Mungu umewaita kwa sababu ya kazi yako. Asante Mungu kwa sababu ya kuwaleta kwa nyumba yako Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa sababu ya kuwafungua. Asante Mungu kwa sababu ya kuamsha hiyo upendo katika mioyo zao, kujua kwamba Mungu, despite your challenges ya coronavirus, despite your challenges ya depression na stress, despite your challenges ya ugonjwa, despite your challenges ya kufeel lonely, Mungu tunataka kukushukuru kwa sababu Mungu umetusaidia tuweze kujua ya kwamba nyumba yako ni pahali ambapo Mungu tunakuja ili ndipasa tukutane, tukusifu na tukuabudu. Mungu ni asante kwa sababu ya kila mmoja asubuhi ya leo ambaye Mungu umewasaidia with all the humility na ile commitment na ile upendo ambao umewapatia. Wabariki Mungu, wasaidie Mungu. Kwa hii service ninaomba ya kwamba Mungu nisionekane nikiwa Reverend Tino. Le leaders wasionekane na leadership isionekane. And any other person asionekane kwa hii service, bali waonekane ndani yetu Mungu. Kuanzia zile nyimbo ambayo tutaimba, kuanzia zile conversations ambayo tutakuwa nayo kwa hii service, mpaka hata kupitia kwa neno lako. God, I pray that everything ambayo itafanyika kwa hii service, that glory and honor shall return unto you. So tubariki Mungu tunapoanza hii service. Asante kwa sababu ya kuleta watu wako, wale wameanza kufunguka, wale wamesacrifice, wakaamua kuja kwa nyumba yako. Mungu tunaomba ya kwamba wasaidie Mungu, na ili ndiposa Mungu, na above all utusaidie tuweze kuwa safe kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Na Mungu, ninajua kwamba sifa na shukrani itakurudia katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Vigeregere kwa Yesu niko tuiga muoyo. Shangwe na vigeregere kwa Yesu ni undu ni atuigite muoyo. Twarikia gwika uguo ni tuthii mabuku-ini maitu mathara karatathi na mbemwe. Hindi iria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite, agacoka ageka maundu maria magiriire na maria ma uthingu, ni akahonokia muoyo wake atume uture. Karatathi namba 2. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai, ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage, na ati tutikamaguikire kana tumaithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie, na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira, nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake, ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, no makiria ni twagiriire twikage uu hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega moimite moko make, na kumugoca muno o ta uria kwagiriire gwika, na guthikiriria uhoro wake mutheru muno, na ningi kumuhoya ni undu wa maundu maria tubatairio nimo, ni undu wa miri itu, ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha ithuothe turi haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru, nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge uu: Ithe witu mwene hinya wothe, na ningi wetha muno, ni kuhitia twititie njira yaku, tugaturura ta mburi ciurite. Niturumire muno maundu citu ona miriria macio, nituhitie mathani maku matheru, tutikite maundu maria twagirwo ni gwika, na nitwikite maria twagirwo ni gwika, na ngoro citu itire na handu itarwarite. No riri Mwathani, tuigwire tha ithue henya mariku, ngaikirira mekumbura mehia mao, aria maerete ucokie kuri we, o ta uria werire na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu. Na ningi ithe witu witha muno tondu wake, itikira gutuma ati thutha uyu
tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani tu Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mũihia akue no makĩria enda atige waganu wake na atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciere andũ ake arĩa maherete nĩmokĩrĩrwo mehia mao nehererwo. Nĩwokĩragĩra na akĩeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithe atũme twehere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha marĩa tũkwĩka hĩndĩ no mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire twĩka magĩrũ na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tia ũmũthĩ irio ciitũ ciigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya na kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ nĩ tũkũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Hwaya tũtongorie inave na itĩ hau. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete, twanĩre ihiga rĩaku tũhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgamĩrĩre tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũũmbi, nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnjurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩkiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kei tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria.
Mwathani agocwo, mũrĩega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango wa 17 mũhari wa 12 nginya wa 19. Luka mũrango wa 17 mũhari wa 12 nginya wa 17. Namba cia kuonana ihenya nĩ 1192 1192. Rekei tũthome twĩ hamwe. Na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marũarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, na makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga, makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokagĩria ngatho. Nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Mũhari wa 19. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Rekei tũrũgame twĩ hamwe nĩgetha tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo, karatathi namba 10. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mungu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, kwagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyanĩirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke eciirĩre amemwo nĩ arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ya tũkũhoya. humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũrania nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Rekei tũthomerwo ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona karatathi namba 58 mabuku-inĩ maitũ ma thara. Nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 thutha wa ũtatũ. Mwathani, twagũthaitha wĩikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira, nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtagũaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya. Ũtũikaragia wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũũru, na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani nĩgetha Grace atũtware mbere ya Ngai ahoe ũrĩa angĩ Mwathani ekũmũteithia. Kei tũrũgame kanitha nĩgetha twambararie Ngai rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ atũringĩire kĩama, agatũiga muoyo na agatwĩkĩra maũndũ mangĩ manene na ma kũgegania. Tuoka gũkwĩra nĩ wagereire, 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 tuoka gũkwĩra wĩ Ngai witũ, tuoka gũkwĩra nĩ wagereire, tuoka gũkwĩra nĩ
wagereire tuoka gukwira ni wagereire tuoka gukwira ni tukwendete tuoka gukwira ni wagereire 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 gocai mwathani wa theru ni utumeteria iriko rothe mathiete guthi atheru twambata na mwiri wa roho gocai goca Ngai witũ gocai mwathani wa theru namo mathĩna mathiete guthi atheru twambata na mwiri wa kĩrĩ na kĩrĩ cionokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbara ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai goca Ngai witũ gocai mwathani wa theru namo mathiete guthi atheru twambate na mwĩrĩ wa roho mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria kũrĩ thĩna kana gĩkeno atheru rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gocai goca Ngai witũ gocai mwathani wa theru namo mathiete guthi atheru twambate na mwĩrĩ wa njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ arĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani mũingĩ ngĩthiaga nĩ thĩinĩ wa roho ndĩhoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Maisiraeli maremera Ngai mehereirio itũmara itune makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matia rĩna kĩonereria ndĩthiaga nĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Majesu arora tũmwandĩkanĩre na gĩkeno nĩ thĩinĩ wa roho wa kĩraithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguo rĩrĩa ya njĩra ya ma ndĩthiaga nĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga nĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga nĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma tũthiage thĩinĩ wa roho tũhoyage thĩinĩ wa roho tũkenage thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ngatho ici twacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cama nene ũningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio kuma nini wakwa nĩkuonete wĩ mwega ngĩambararia rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndihonane rĩmwe nĩngĩtigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩheire ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra icio kuma nini wakwa nĩkuonete wĩ mwega rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene cũthĩrĩria wone ngoma araiga tũtingĩtoria tũrĩa mĩrimũ mĩingĩ karehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa mũkĩra icio kuma nini wakwa nĩkuonete wĩ mwega nginya tene ndirĩ ũndũ ningĩkiuga ciama nĩ ndũkaringa ngĩciona
goco mokera icio kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambarara ũmũthĩ na rũciũ nginya tene mokera icio kuma nini wakwa nĩguonete wĩ mwega kĩambarara ũmũthĩ na rũciũ nginya tene wĩ wama Ngai wĩ wama Ngai wĩ wama Ngai netwauga wĩ wama Ngai netwauga wĩ wama Ngai na negua wĩ wama Ngai hinya Ngai negua hinya Ngai hinya monene oya ihinda rĩrĩ wĩtware mbere ya Ngai ĩra Mwathani nĩ wa ma nĩ tondũ nĩ atũhotanĩire cokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra nĩ ũndũ wa gũtũhanda wega nĩ ũndũ wa gũtũrũĩrĩra nĩ ũndũ wa gũtũtirĩra gĩthithi gĩake ti-itherũ nĩ Ngai wa ma nĩ Ngai ũtacenjagia nĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ Ngai ũtaciragia meciria mega cokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtiga nĩ tha ciake tũngĩrĩkwo rũcinĩ rũrũ ĩtiga nĩ wĩhokeku wake tũngĩrĩkwo rũcinĩ rũrũ ĩtiga nĩ wendo wake tũngĩrĩkwo rũcinĩ rũrũ ambararia Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Oh yes Lord, we give you glory. Twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra. Ti-itherũ wĩ wama nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire Mwathani nĩ wagĩrĩire Mwathani kumonogoshi Baba kumonogoshi nĩ ciaku kumonogoshi nĩ ciaku nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mwega na wa hingo ciothe nĩtũkenete Ngai gĩkeno kĩingĩ mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũgũmania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nĩtwakwĩnyihĩria Ngai na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kuma mũthenya wa Sunday rĩrĩa twĩrĩganĩte mũthamaki mwega nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩtũgereire maũndũ-inĩ maingĩ Ngai matino ĩmwe tũkamĩona Ngai na ĩrĩa ĩngĩ ũtũgitagĩra mĩingĩ mũno Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai nĩtwagũkumia Ngai na twakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twĩna ũingĩ Ngai nĩtwagũkumia Ngai nĩ tondũ ũguo ũrĩa twarĩ Sunday tiguo tũrĩ Baba
nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru Ngai nĩ tondũ nĩ ũrehete andũ aku nyũmba-inĩ yaku Ngai. Very soon my Father tũrona nĩ tũkwamba hamanja Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Mahinda mahĩtũkĩte nĩ tũramakaga tũkarigwo andũ aku makũriganĩirwo Ngai, no rĩu Ngai wakwa nĩ ũtuonetie na manatitherũ nĩwe ũringaringaga andũ aku Ngai, ũkamarehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai na nĩgetha makũgocithie Jehova. Nĩ twagĩkena Ngai nĩ tondũ wa gũtũgomania haha Baba. Twahoya Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ ũtuohere mehia marĩa Ngai wakwa ũngĩtwĩcukĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, marĩa mangĩgiria igongona rĩrĩ kinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki mwega. Tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesu yaitĩkire mũtharaba-inĩ Baba, na nĩgetha Ngai wakwa twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai. Nĩ twĩkĩte maũndũ matiganĩte Ngai marĩa matakũgocithĩtie Baba. Twahoya Ngai wakwa wĩtĩkĩre gũtũtheria, twahoya Ngai wakwa twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai, na nĩgetha ihoya rĩrĩ Jehova Ngai rĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Baba. We ũtoragwo nĩ hinya Jehova Ngai, we ũtacũngaga kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. We Ngai wakwa guoko gwaku ti kuonju Ngai wakwa atĩ no kũremwo gũtũrathima Baba. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twahoya, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twekĩrĩra Ngai. Nĩ wagĩrĩire Ngai o toguo twoiga Baba, mahinda-inĩ marĩ mothe Jehova we wĩ mũtugi Ngai. Nĩ twagĩkũkenera Ngai na nĩ twagoca rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũririkane kanitha waku Jehova Ngai, ũrĩa wagũrire na thakame ya goro ya mũrũguo Jesu ĩgĩitĩka mũtharaba-inĩ Ngai wakwa na nĩgetha tũhonokio Ngai. Ũmĩririkane Ngai, ũmĩrũgamie wega mũthamaki wa gũtũra Baba, na nĩgetha tuonage ha kũrĩra Ngai, nĩgetha tuonage harĩa tũrĩũkaga gũgũthaitha Ngai ona gũgũcokeria ngatho. Makĩria twahoya ririkane Ngai wakwa kanitha witũ wa ACK St John's Mwĩmuto Baba. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Ngai. We ũthiĩte na mbere ũkĩmũnyitagĩrĩra Ngai, we ũthiĩte na mbere ũkĩmwĩkagĩra hinya kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Thiĩ na mbere na kũmũraga wega-inĩ waku Ngai, na nĩgetha Ngai wakwa tuona arũgamĩte Jehova tũkagĩa na mwĩhoko Ngai atĩ nĩ ũroka gũtwĩka wega Baba. Ririkana ona leaders mũthamaki wa gũtũra Baba, ririkana ona mũhunjia Ngai, ririkana ona Vanja mũthamaki wakwa Ngai, arĩa othe magũtungataga na manatitherũ Ngai, ũmekĩre hinya na ũmeke wega. Ũmaririkana ona mĩciĩ yao Ngai, ũtuĩkage riumagarĩro rĩao Ngai wakwa na ihũrũkĩro rĩao Baba. Na makĩria Ngai twĩnyihĩtie mũno ririkane akristiano aya othe Ngai, we ũtũraga tene na tene ndamambararia na kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ mokĩte Ngai wakwa marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũkũmeka maũndũ mega na ma ũtugi ũmũthĩ. Twahoya twoiga atĩrĩrĩ Jehova Ngai atĩ ũngĩtuĩka wa gũcemania nao Ngai, o mũndũ maũndũ marĩa aragerera Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahuha mwĩke wega Ngai. Arĩa arwaru Ngai, tambũrũkia guoko gwaku ũmarathime, ũmahonie Jehova. Arĩa morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro Ngai, ũromahe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. Thank you nĩ tondũ wa ciana citũ Baba. English service my Father is doing wonderfully Jehovah King of all glory. We give you all praise this morning. Thank you nĩ tondũ wa gũcokia ciana ciaku kanitha-inĩ Ngai. Nĩ tondũ harĩ Ngai witũ harĩ ũhonio Ngai. Harĩ ũrĩ Ngai wakwa harĩ maũndũ mega Baba. Harĩ ũrĩ Ngai wakwa nĩ harĩ kũrathimwo Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Thiĩ na mbere ũkĩmaririkanaga Jehova. Nĩ tondũ mahinda maya mahĩtũkĩte nĩ tũramakĩte nĩ tondũ wa ciana Ngai. Ona arĩa matigarĩte kũu icagi-inĩ Mwathani marehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. No tũgũkũgoca na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ririkana bũrũri witũ wĩke wega Ngai. Twarora maũndũ marĩa matumĩte thutha Ngai, marĩa mahanĩkĩte Jehova Ngai. Haro tũraigua Ngai wakwa irarũo nĩ atongoria Ngai. We Ngai wakwa mũiguithania wa andũ othe, ĩtĩkĩra tu kũmaririkana, ĩtĩkĩra Ngai wakwa kũmaririkania menyihie. Maririkania atĩ ũtongoria nĩ kwĩnyihia Jehova, na nĩgetha wĩra ũrutĩke Jehova Ngai. Na ithuĩ ndungata ciaku arĩa twĩ thĩ mũno Mwathani, twamacũthĩria tuona marĩ na mwĩhoko tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai. Tũkona atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega Ngai. Thank you Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũririkana bũrũri witũ Ngai. Ũhe thayũ, ũrigice na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo kona ciothe Ngai. Na nĩgetha Ngai wakwa tũtigatharĩkĩrwo nĩ thũ Baba. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai wakwa mũrimũ nĩ ũthiĩte ũgĩthiaga thĩ Ngai. Nĩ tũrehoka Ngai wakwa na mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ back to normal my Father. Nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku Ngai. Ngai wakwa tũririkane
uririkane utwike wega na nigetha aria mateire mawira Ngai umacokerie kindu na kingi Baba. Thank you ani tondu wa ciana citu ni igucoka macukuru Ngai we uturaga tene na tene hi atongoria itu Ngai na nigetha magithugunda na magibangura ciana citu igucoka cukuru Ngai maririkane Mwathani mwega ati ni oturorete iguru Jehova na nigetha rucio rwa ciana citu Ngai rutwike rwa kugacira muthinjiri uritha ni twagukumia na twakwenyihiria muno Baba ukana nigetha utwike maundu mega na ma uthingu ukana nigetha uturathime ni tondu we niwe twihokete Ngai mwihoko witu uri hari we Jehova Ngai twanehoka mbeca twanehoka mahinya maitu Ngai twanehoka na andu aitu Ngai tukaga umithio Ngai no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hau mutharabaini Jehova Ngai niho twarehe mabataro maitu mothe wa muthingu Ngai itikira kumamukira itikira guturathima na warie na ngoro citu Jehova Ngai rucini rwa umuthi tugitungatwo ni mutungatiri ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo na nigetha tuge kuna ati ni tucemanitie nawe Jehova na nigetha tutikae kwirira mahinda macio tuguikara thiini wa nyumba ino Ngai urokumio na urotio ni tondu we mwihokeku giturathime Ngai no twike wega wega-ini no tugino wa muruguo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Mawiko maku we Ngai ni magegagia muno njira ciaku cia uthi wihokeku muingi unjikago magegania na tundehagia nake nderireria gongotokia anane nawe we Ngai mahinda mothe uguo niguo niĩ njũĩ we hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Baba ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũtigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo nderireria gũgũtũkia anane nawe we Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ we hitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie Baba ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. So nikiambia watu wa 10% basket itawekwa pale na ingine itawekwa pale, and then alafu nikishawaombea mta forward kwaya wakituimbia, na turirikane social distancing, turirikane COVID haijaisha, imeenda chini. Tuhamwe. So wakati ambapo unafanya anything, make sure kwamba tuko sensitive on that line. Watu wa 10% wasimame. Watu wa 10% wasimame. Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye uko na uwezo ya kubariki, Mungu ambaye umekuwa so generous to us, oh God. Mungu, ninajua kwamba it is a very huge sacrifice. Hawa watumishi wako ambao wameamua kukutolea sehemu ya 10 of the resources, wakati ambapo wanahitaji zaidi, wakati wako na reason ya kutotoa kwa sababu ya kazi yako. Mungu, ninajua kwamba uko na uwezo ya kubariki Mungu, na ninaomba katika jina la Yesu, kwa sababu
ya hiyo 10% wanatoa, na wale ambao wanatuangalia online na wanatoa through paybill, tunaomba ya kwamba Mungu you multiply, you bless their basket of food, na Mungu uwalinde kwa stress na depression na magonjwa, uwalinde kwa anything ambayo itawanyima peace, uwalinde kwa madeni, uwalinde kwa any source of attack, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba Mungu tukiwa faithful kwa kukutolea 10%, Mungu utatulinda, Mungu utashona mifuko zetu Mungu, na Mungu utatulinda kwa destroyers na spirit ya expenses, and we rebuke in the name of Jesus depression ambayo inakujana na pesa wakati ambapo zinakuja na inaisha tu ovyo ovyo tu bila kujua. Wale ambao wamenyang'anywa pesa ninaitisha katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao Mungu tenants wanakosa kulipa rent, I declare ya kwamba zitatoka in the name of Jesus. Wale ambao Mungu wanakosa peace, naomba Mungu apatie peace. Wale ambao Mungu wanakosa usingizi, God, I pray in the name of Jesus that for the first time aweze kulala na wakose kujisikia mpaka asubuhi. Wale ambao Mungu wanakutarajia kwa sababu ya kazi zao kwenda chini, God, I pray as a man of God, I speak to those businesses in the name of Jesus, and I declare a new beginning in those businesses, oh God. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya wale wamekosa hope, na kwamba Mungu, and this is a new beginning, wapatie mwanzo mpya katika jina la Yesu. Wale wanakuwa intimidated, wale wanakona experience ya fear and anxiety, I declare in the name of Jesus that utawapatia courage, waweze kusurvive, and especially hii season ambayo we are fighting with an enemy ambayo hatujui imejificha wapi. Wale wanatumia matatu wakienda places of work, wale wanaenda biashara zao, wale lazima waende soko because lazima tuende soko. Naomba Mungu utulinde. I declare protection, and I bless the 10% ambayo inatolewa asubuhi ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. So kwaya watuimbie, and then alafu move forward is a 10%. Move forward is a 10%. Move forward is a 10%. Kwaya wanapoendelea kutuimbia. Wale walitoa 10% wafuata.
Ona niĩ ndĩ mwega mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩngeneire Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ twamũnyita ũgeni na handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ kũrathimwo nĩ Ngai. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: nĩ mũraririkanio nĩ gwakorwo na kĩbatithio mweri 11 wa 10, na arĩa moete fomu magacokia mbere ya mweri 4 wa 10 mũkorwo mũcoketie fomu inyuothe. Na angĩkorwo nduoete harĩ ona mweke ũcio, koguo no one evangelist witũ na nĩegũkũhe fomu. Arĩa maoete fomu mbere nĩ ũndũ wa kĩbatithio kĩrĩa twarĩ nakĩo April kĩrĩa gĩtekĩkire, mũtikuoya rĩngĩ, mũkahũthĩra fomu icio na mũtikũrĩha rĩngĩ. Koguo arĩa maroya rĩu magacokia fomu hamwe na mbeca. O Sunday ĩyo nĩguo tũgakorwo na Thanksgiving kana gũcokia ngatho kwa Akristiano othe, na tũgatongorio nĩ arũme na kwaya na senior citizen mũthenya ũcio, na noguo ũgakorwo wĩ wa Vickers Day. Senior citizen service ĩrĩ okuo o Wednesday kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na o teens nĩ marathoma every Wednesday kwambĩrĩria thaa 8. One hour with God ĩrĩ okuo mũthenya wa Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Ciana nĩ mũrorio nĩ mwarimũ wanyu teacher Warira kana aciari mena ciana cia Sunday school nĩ marorio makarekereria ciana ciao mũthenya wa Tuesday thaa 9 nĩgetha macemanie na arimũ ao. No ũgakorwo na mass wedding kana nĩ twanĩra mass wedding ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgakorwo kuo mweri 3 wa December mwaka ũyũ tũrĩ. Atumia othe nĩ mũrorio nĩ mũtungatĩri mũtithie hanini thutha wa service, nĩ ekwenda kwaranĩria na inyuĩ. Nayo family ya Jeffrey Hinga Ng'ang'a nĩ maratwĩtĩra ithuothe kũngania kwa mbeca gũteithĩrĩria mũtumia wake Florence Wangui ũrĩa ũkomete PCA Kikuyu Hospital na nĩ ekũgũthĩnjwo spinal cord, na igongona rĩu rĩgakorwo kwao mũciĩ Kĩbĩcĩkũ mweri 26 ũyũ wa 9 kwambĩrĩria thaa 8. Nayo ACK St Paul's Mother Church Kavete hamwe na Vika na PCC na Development Committee nĩ maratwĩtĩra ithuothe Sunday service na thutha ũcio kũngania mbeca nĩgetha tũmateithĩrĩrie gwaka ceiling na sound studio na laying of cabro tiles harĩa parking-inĩ yao, na nĩ matanyĩte kũkongania milioni 4.5 mũthenya ũcio ũrĩa ũgakorwo kuo mweri 11 wa 10 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Kandi ĩyo ĩtũmĩtwo nĩ Venerable Richard Kamau. Nĩ mũrorio aciari arĩa othe mena ciana ciĩ kĩrathi gĩa 6 nginya 8 magacemania kũrĩa KAG Kenya Assemblies of God Mwĩmuto mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ mũthenya wa Jumatatũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Na kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ David Wawerũ Kĩhara kana Mbero, nĩwe chairman wa community policy. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ: ithuĩ family ya James Kuria Ng'ang'a wa Kang'ora village wa Ngigĩ nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Mr James Kuria Ng'ang'a kĩrĩa kĩonekire mweri 14 mweri ũyũ tũrĩ. Arata na family nĩ maracemania kwao mũciĩ Kang'ora o mũthenya, na arata na well wishers kana Edi Mwega nĩ manyitĩtwo ũgeni ũmũthĩ service-inĩ ya macakaya kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday mweri 23 ũyũ wa 9 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kwao mũciĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuna namo. Ngai amũrathime tondũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ twerwo mũthenya wa 11th October nĩ Vickers Day, na twerwo senior citizens nĩ amwe arĩa magatongoria ũhoro ũcio. Inyuĩ mwĩ gũkũ na arĩa me mũciĩ, ti harambĩ ĩgakorwo ho atĩ mwerekeire mũtigetigĩre. Nĩ gũcokeria Mwathani witũ ngatho tondũ nĩ atũmenyereire kuma mweri wa 3 hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yokire, akoretwo atũnyitĩte guoko.
Koguo senior citizen we uranjigua na we ukureherwo riboti kuu mucii ugoka mweri 11 gucokeria mwathani ngatho tu. Ni gucokia ngatho, hatiri undu ungi munene, koguo ndugetigire. Namo mahinda maya ni mega ma birthdays, aria mara celebrate birthdays ciao na anniversaries, murugame please okorwo mwikuo nigetha mutungatiri ahoe. Birthdays, anniversaries, gutire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. Yeah, so nitaombea watu wa birthdays, and last Sunday nilifanya mistake because nilisahau, niliomba and then alafu sikupeana nafasi wapeane gift. So kuna ingine ilinifuata later nikaleta kwa ofisi. So basket itawekwa hapa and then alafu nikishawaombea kama uko na any gift utatoa, kama huko umejipanga fine. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hawa wenzetu ambayo Mungu wana celebrate their milestones kwa maisha yao, birthdays, anniversaries. Tunaomba Mungu ya kwamba Mungu wapatie miaka ambazo zimejaa furaha. Tunaomba ya kwamba Mungu wapatie another journey full of hope, waweze kukuona, waweze kukuexperience kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kwa hivyo kwa siku hii leo that is so special to them, naomba ya kwamba Mungu uwabariki. Naomba ya kwamba Mungu uwapatie that joy ambayo inaambatana na wakati ambapo Mungu umetupatia mwaka ingine, miaka zingine za kuishi Mungu. Na ninawabariki nikiwa mchungaji wao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday dear Christ, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. Ito na twiharireria kuigua kiugo kia Ngai. Na please rekei to keep distance. Tukihotha rekei tuke twahotha uguo tugathie uguo. Tuke na tumire uguo. Ona inyue muke na mumire uguo nigetha tutige kuhaniriria muno. Tukiinaga rwimbo 321. Ukani endi Ngai muhothi wa kwiyendera. Ukani endi Ngai
Mwathani nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici. Maandĩko maku matwĩraga thĩinĩ wa Thimo 18:16 atĩ iheo nĩ ihingũraga njĩra na igatwara aheani acio njĩra-inĩ cia ũnene na cikaro-inĩ cia ũnene. Tũrathime Ngai na ũtwĩke wega. Hũthĩra iheo ici Mwathani ci njĩra ya gũtũhingũrĩra mĩrango ĩtiganĩte. Ririkana arĩa matarĩ Mwathani ũtwĩke wa kũmaririkana na kũmahe, na nĩgetha rĩrĩa moka nyũmba-inĩ yaku magakũrehagĩra. Rathima andũ aku no meke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai eruke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ mũno-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndwanya kĩndũ kahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndwanya kĩndũ kahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nitumie Mungu kama mtumishi, nitumie Mungu kama chombo cha maana, nitumie Mungu kama a prophet ambaye anapeana hope wakati ambapo Mungu tumechanganyikiwa. Na so Mungu, wakati ambapo Mungu ulimtuma Ezekiel kwa the valley of the dry bones, alipeana hope na zikainuka zikakuwa watu. So Mungu, ninaomba katika jina la Yesu unisaidie Mungu kwa siku hii ya leo, that I may be a source of blessing kwa watu wako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nachukua nafasi hii behalf of myself, my family, kwa shukuru Mungu, kwa shukuru nyinyi na kushukuru Mungu kwa sababu ya once again Mungu kutukutanisha after a long period of time. Wakati ambapo tulikutwa off guard na hiyo ugonjwa wa COVID na tukaachana na kila mtu akaenda njia zake. Kwa sababu COVID wakati ilikuja haingechagua mchungaji, haingechagua awe ni nani kwa community, haingechagua anybody.
so kila mtu akaenda akasema mguu niponye. Na so back again, Mungu anatusaidia, naendelea take control, na we are really thanking God kwa sababu ya Mungu kutusaidia, na inaendelea tu ikiendelea ikipungua every single day. Na kwa hivyo tunaendelea kuemphasize, tulikuwa na askofu wetu on Friday kwa Kilaji chapter, na akatukumbusha ya kwamba tuwaambie Wakristo wasijisahau na tusisahau kuguide watu mpaka siku ile tutaambiwa kwamba we are COVID free community. So tuendelee tukiplay precautions, tuendelee tukitumia mask, tuendelee tukipractice social distancing, tuendelee tukiosha mikono negative ili ndiposa tuweze kuwa safe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu like never before, wakati COVID ili strike na watu wakaishiwa na matumaini na watu wakatoka kwa wokovu, I think I am one of them ambaye sijatoka kwa wokovu na sijakosa matumaini. Amen. So Bwana ameendelea akilinda roho yangu na ninaendelea kushuhudia ya kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nataka kushukuru Kaigai kwa sababu ya kupiga keyboard vizuri mpaka siku nataka watu wasimamishe wimbo Same Applies na kwaya. Mmetuimbia vizuri. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu yenu na kuendelea make sure ya kwamba mko safe. The only people ambayo wamefanya nini kidogo ni Njeri na Warira, they are not keeping social distance. They are not keeping social distance. Good. So otherwise, kuna ula hana mask. I think watu wako na mask. So Njeri. Yeah, so thank you so much. Otherwise, tunashukuru Mungu because of that. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu mnakuja kanisa na kanisa iko safe. Na tutaendelea ku make sure kwamba as tukiendelea ku increase our numbers, tutaendelea ku make sure kwamba na PCC to make sure kwamba hautasumbuka ukija kanisa. Whether umekuja mapema ama umekuja late, at the end of the day lazima tukutumikie. Amen. Na kwa sababu kuna wale wamekuja church tena for a long period of time, my wife ako hapa, kwa hivyo anaweza salimia, wasalimie. And our daughter Tabi, unajua kokora kuna connection na the dads and the daughters. Asimama asalimia hata kama ako mfupi. Amen. So nataka tuende kwa Luka chapter 17 verses 12 to 19. Luke chapter 17 verses 12, 19. Now, so Luka is one of the Gospels ambayo imeandikwa vizuri. Na kwa hivyo wakati nilipokuwa nikifikiria chenye nitawahubiria siku hii leo, and before I forget, nataka kuwashukuru kwa sababu ya last Sunday vile mlianza kuparticipate kwa cultural service. Shukuru sana kwa sababu ya kuattend na make sure kwamba dive into the new normal na mkaweza make it very successful. Na all the friends wale wameangalia kwa YouTube, wale wameangalia internationally, wale wameangalia wakiwa nyumbani, walisema kwamba it was very colorful. So for you ambao umefanya hiyo service iwe very colorful na uka-attend na uka-sacrifice na ukakuja, Mungu akubariki sana. Archdeacon was very happy, alifurahi, he was so blessed. Kwa hivyo Mungu awabariki. And then Tuesday tulianza series ya Heart of Worship 2. So from 7 to 8 tulikuwa na service ya Tuesday hapa, and it was well attended. Ule mchungaji alikuja kutuhubiria ni wa Diocese of Machakos na tulibarikiwa sana. We were so blessed. Tulisongesha from 7:30 to 7. So sasa inaanza 7 to 8, 1 hour with God. So this Tuesday kuna mchungaji anakuja, area dean wa Kehara. Na yeye ndiye anasimamiaga department ya men, na yeye ndiye anasimamiaga DMA kwa diocese. Anaitwa Reverend Kiongo. Kwa hivyo ninajua kwamba tutabarikiwa. So please kujeni tuabudu Mungu wakati wa the new normal and all the precautions.
So this text, hii text is very interesting. Kwa sababu hii text inaongea juu ya kaugonjwa pia ambayo iko so similar na COVID. But before ni unpack, niweze kuelezea na tuweze kuangalia similarities ya leprosy na COVID, kuna kitu very interesting atheni wa maandiko mashu. So wakati wa outbreak, because leprosy ilikuja ikatorment watu, wale ambao walishikwa na hiyo ugonjwa wa leprosy, na hatukuambiwa, I don't know what happened, then it happened kwa that portion of scripture. Unaona ya kwamba wale ambao walikuwa so tormented are the 10 men ambao tunaambiwa na Luke, wakati Yesu alipokuwa akiingia Jerusalem, nasema kwamba now on his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. So katikati hapa Samaria na Galilee, then kukakuwa na hii kijiji ambayo ilikuwa na 10 men ambayo walikuwa na mlimo wa maango. So I don't know vile mnaonaga men ama vile mna describe men in the community. Wakati ambapo kuna men in the community, kuna peace because wata protect mafamilia zao. Wakati ambapo kuna men, kuna hope for the wives, for the children. So this is a situation that is so scary because 10 of them in that small village wakashikwa na leprosy. Na leprosy ilikuwa ka background ya leprosy inakosiwa na bacteria kama ya tuberculosis ama ya TB. Na so leprosy ikishika watu inaleta torment because leprosy ilikuwa ikiingia kwa mwili inakuwa inajiattack, inajikula kwa ndani. So weird. So leprosy, for example, ukipata then inaondoa zile defense ambayo iko kwa mwili, then mwili inakuwa ina attack. Like for example, the kidneys ina attack liver. So mwili inakuwa na battle in between, na sio battle ya nje lakini in between zinakulana na ndani. So you can imagine. So tunaambiwa kwamba the more leprosy ina grow inside, and then ikilipuka na nje, then mikono zinaanza kukatika. Kama ni vidole zinaanza kukatika. Kama ni miguu zinaanza kukatika. So you can imagine. So kunakuwa na source. Anybody ambayo anakuwa na leprosy, anakuwa na vidonda kwa mwili. So akiwa na vidonda kwa mwili, then anakuwa na vidonda ambazo haziwezi pona. Sores that will not heal. So what used to happen, wakati ambapo ukishikwa na leprosy, then unawekwa quarantine. So unakuwa cut off. Wakati inasemekana kwamba umeshikwa na leprosy, unaondolewa kwa watu, unawekwa pahali. So nasema place na any other person akipata leprosy, unachukuliwa, unawekwa pahali. Right? So in this particular incident, it happen ya kwamba the 10 men walikuwa wamewekwa excluded, wakakuwa separated na families, wakakuwa separated na their beloved ones, wakawekwa huko. Biblia actually haijatuambia walikuwa wamewekwa wapi, but tunaambiwa tu kwamba walikuwa in a certain place, hawa wanaume. Now so you can imagine the loneliness and the pain. Already wakati leprosy iliingia hawa wanaume, even after being separated and their families, also the bodies were so aching, walikuwa na pain. Walikuwa na experiences ya loneliness na psychological torture. Walikuwa pia na that kind of an experience ya kuona ya kwamba wame lose dignity. Unaweza imagine ya kwamba men ambayo wamekuwa na leprosy the afflictions, wengine hawakuwa na mikono na wengine hawakuwa na miguu, and so forth and so forth. So wakati Yesu Kristo alipokuwa akipita hiyo kijiji, and
Tunaambiwa kwamba walisikia Yesu Kristo akipita kwa hiyo kijiji, na kwa umbali wakaweza kushout ya kwamba utuhurumie. Actually Yesu Kristo tunaambiwa in Luke ya kwamba wakati hao watu Yesu Kristo just before apitie, walikuwa wanangoja tu separated na familia, separated na watu wote, walikuwa wanangoja kufa. Both of them wame lose mikono, wame lose everything, so they were just waiting for death. Walikuwa wanangoja kifo. I don't know, achani tu ni pause hapo niwaambie hivi ya kwamba I don't know kama mshai realize ya kwamba mtu unaweza pitia experiences, unaweza experience issues mpaka uwe at the point of giving up, and the moment ukiwa kwa that particular point, that is the time Mungu anakujaga. So in this particular case tunaambiwa kwamba these people na hii ni scenario ambayo tunaweza linganisha, walikuwa wame lose hope, walikuwa wanangoja kufa, and that is the time Yesu Kristo ameweza kuapia. So in verse 13 tunaambiwa kwamba they stood at a distance and called out in a loud voice, Jesus, Master, have pity on us. Sikupata nafasi ya kuangalia exactly pity na maanisha nini in Hebrew, but tunaambiwa kwamba ni mtu ambaye waliweza kufeel wahurumiwe kwa sababu already wameondolewa na everybody, wameondokewa na watu wao kwa sababu ya zile issues ambayo walikuwa wana experience kwa miili zao, na also miili zao lose parts, and so walikuwa in a situation. But Yesu Kristo in that particular text, na tunaambiwa kwamba hakuna pahali Yesu Kristo aliwaambia kwamba be healed, mupone. Lakini Yesu Kristo alishout akasema, wakati walisoma kwamba Jesus have mercy on us, Yesu Kristo akawaambia kwamba endeni mkajionyeshe kwa makasisi. Na by that time ukiwekwa kwa quarantine, the only person ambaye ata approve join the community is a priest. Lazima aweze mnajua kwamba priest kwa sababu ya confidence ya serikali, confidence ya community, it is only a priest ambaye angeweza kusema kwamba huyu mtu alikuwa na leprosy na sasa ako sawa, kwa hivyo sasa uko na ruhusa ya kujoin wapi? Community. So that text, wakati ambapo Yesu Kristo aliwaambia kwamba go and show yourself, the two things ambaye niliweza kulearn is tekyo. Because those people wakati waliweza kuconnect na Yesu Kristo, there is a lot of things ambaye tunaweza learn, na nikaweza kupata a portion yawe tekyo ambaye inaongea about a difficult circumstance ambaye imeweza kuja, and in the midst of it the expectations ile ambaye Mungu angeweza kutarajia from us. Tunapata about faith ambayo unaweza simamia na unaweza fuata Yesu Kristo in the midst of a crisis. Kulikuwa na leprosy, but still wangeweza kuwa na hope, wangeweza kuwa na faith, makagia na vitikio ya kuamini ya kwamba Yesu Kristo is a source of hope and is a source of faith. Waliweza pia kuobey in the climax and in between leprosy. Sometimes challenging times, sometimes wakati kunakuwa na challenges, wakati kunakuwa na difficulties, actually wakati huo ndio imani yetu inatarajiwa kuonekana wakati wa difficulties. Na basi na kwamba in the midst ya leprosy, the 10 men waliweza kuwa tested actually, kwa sababu walikuwa kwa hali ambayo lazima wangeenda kwa watu kuprove kwao ya kwamba wamepona. Waliweza kutumainia Yesu Kristo, waliweza kuobey despite ya challenge. Na Yesu Kristo aliweza kuwatest na aliweza kutaka kuona the obedience in their hearts. Wale wanaweza kumfuata despite ya depression, ya ile crisis ambayo ilikuwa inawafuata.
Na Yesu Kristo wakati aliwaambia kwamba hakuwaambia kwamba be healed, aliwaambia kwamba go and show yourself. Waliweza kuobey, waliweza kwenda kadri na vile waliweza kuambiwa na Yesu Kristo. Maybe out of love na passion ya kuitikia Ngai. Maybe out of obedience ya kuobey, ya kwamba because ameniambia I will go. Maybe, you know, some of us tumeweza kuwa na a crisis in our lives. Kuna watu ambao wamepitia challenges in their families, in their lives, wakakuwa na watu wagonjwa kwa familia zao, but that challenge haijawahi wapatia reason ya kutofuata Mungu. Watu wamepitia challenges, na niko mchungaji kwa hii parish na ninajua Kristo wangu, and I know categorically ya kwamba kuna watu wame experience challenges and even a single day hawajai kuwa na reason ya withdraw kutoka kwa hii safari ambayo tuko ya mbinguni. And I think that is the secret. Yesu Kristo alikuwa anawaangalia hawa watu. Yesu alikuwa anataka healing, but also alikuwa anataka kuangalia the depth, undani wawe tike wao and the obedience to God. I don't know, Biblia haija explain kwa nini Yesu Kristo angetaka ama Mungu angetaka kutest watu na leprosy, ugonjwa mbaya wa leprosy. Yes, we have all these questions ya kuulizia, kwa nini leprosy, ugonjwa ambao inakata watu mikono? Kwa nini Mungu hangezuia? Kwa nini Mungu hange protect watu wake because of all this? And here is Jesus Christ ambaye anakuja anawaambia kwamba go and show yourself. Nitaendaje nikiwa na leprosy? Nitaendaje nikiwa sina mikono? Nitaendaje nikiwa na vidonda kwa mwili? How do I go and show myself kwa watu? Na momenye ya kwamba in that particular time also kuna wale walikuwa so stigmatized. Because the moment itapatikana mtu wa leprosy kwa familia, itasemekana ya kwamba moshoria ambaye imekuwa na mtu wa leprosy. So even the stigma, they were also fighting na horror wa stigma. But wakati Yesu Kristo aliwaambia kwamba endeni, they forgot ya kwamba walikuwa na leprosy. They forgot ya kwamba walikuwa na those challenges. But let me pause a bit na niweze kufafanua horror wa etikio. Biblia inatuambia kwamba faith without works is dead. Sometimes Mungu angetaka kutupima wakati seasons ziko difficult. Mungu angetaka kuona upendo ile ambayo tunaweza kuwa nayo in difficult times. But kitu very interesting ni kwamba wale ambao walipokuwa wakienda on the way they were healed, they experienced the love of God. Kitu ambaye Luke hajatuambia ni kwamba hajatuambia the first person ambaye alinotice ya kwamba hawa watu wakati walipokuwa kwa njia walipona. Hakuna any person ambaye imesemekana kwamba ameona so and so akiwa amepona. But the truth of the matter ni kwamba wakati walipokuwa kwa njia, they experienced miracles ya Ngai na healing ya Ngai. Tunaambiwa kwamba wakati walipo obey wakiwa kwa njia, neno la Mungu linatuambia kwamba all of them, the 10 of them were miraculously, everything was miraculously restored. Kwa hivyo unakuta kwamba kama mtu wakati alipokuwa kwa njia, kama hakuwa na mkono amepata mkono, wakati ambapo hakuwa na mguu akapata mguu. What an amazing joy. Mwenye ambaye pengine macho zilitoka because of leprosy akaanza kuwa na macho. So these are the people back again, and I'm so sorry kuwarudisha in that particular text. Remember that these are the people ambao waliweka mpaka kwa quarantine, right? Remember these are the people ambao waliweza kuwa psychologically disturbed. Remember watu ni watu ambao completely walikuwa stigmatized. Ikasemekana kwamba ni ile familia ambayo imekuwa na ABCD. But on their way, wakienda ku show themselves, people saw na walishangaa. Because ngania ule ambaye hakuwa na mkono wakaanza kuona akiwa na mikono zote mbili. Ngania
ule ambaye tuliacha leprosy ilitoa mguu, wakaanza kuona akiwa na miguu zote mbili. Right? And some of them walikuwa naulizwa swali, wanaambiwa kwamba what happened? They say, I don't know what happened, but the fact remains ya kwamba sasa nilikuwa na mkono mmoja na sasa niko na mbili. But here is a challenge, and this is something ambayo imekuwa happen in our lives, and I don't know, Biblia and even the Holy Spirit, Mungu hajai nifafanulia why does that happen. Ni kwamba tunaambiwa na neno la Mungu ya kwamba yes, leprosy ilikuwa imeogopewa. Yes, leprosy ilikuwa imechallenge watu. Yes, leprosy ilikuwa imetorment watu. And these 10 men ambaye Yesu Kristo aliwaambia kwamba waende na waka experience joy na waka experience reunion na familia zao. But it is only one of them. Neno la Mungu linatuambia kwamba when all of them wakaenda, maka tuweka so excited. Maka experience healing yangai. Maka experience the joy of being reunited na familia zao. Maka experience the joy of forgiveness yangai. Then wakasahau the most important thing. And it is only one of them ambaye aliweza kufunguka macho, because what normally happens, the enemy anatufunga macho, tunakosa kurecognize, tunakosa kuona. I don't take it for granted ya kwamba kwa hii kanisa since March, wakati ambapo kanisa zilifungwa, I remember the loneliness. We were only in a media team, about only 10 of us. And all of you, hata kama ungependa Mungu aje, hata kama ungetaka kuja church aje, hungeweza. But wakati makanisa zilifunguliwa, my church, ambaye najua kwamba it had 380 people, only 70 people walikuja. And I can still remember I was so disturbed. Na nikaona kama nimekosea Mungu. And so wakati niliona numbers zilianza ku increase, I was so challenged by God. And same applies to us. There are a lot of things ambayo may happen in our families. There are some families ambayo may experience sicknesses. Wakati tulikaa na PCC na nikamwambia kwamba mwezi wa 11th itakuwa a huge Thanksgiving. Natoka target the seniors, because I can still remember those old women ndio wametuzaa. Na nikaremember kwamba all of them with their families, mimi na getomi yako shughuli ngaingadho, because of the far ambaye Mungu ametuleta. Hakuna mtu angekuwa high right now. Hakuna mtu angekuwa high. But God has been so faithful. I have a friend ambayo alipata attack ya COVID. And by the grace of God, akaenda kwa hospitali. But wakati alienda hospitali, and then alafu akaingia kwa experience, akaendelea kwa experience ya treatment, na akaendelea kurecover. The challenge ya tuwekire the huge bill. Because out of the treatment and everything, akaenda ICU, na mnajua kwamba ICU inakuwa very expensive. Wakati alipelekwa kwa ICU na akatoka kwa ICU na akaenda to the general ward, na wakati alipewa ruhusa, so the huge thing ilikuwa ile bill of more than $500,000 lazima ingekuwa kwa mesa before atoke. So not only getting sick, not only anything, but also hata kugonjeka na upone, it's really a big deal.
all of us, Mungu ametusaidia in one way or a reason. Wale ambao wamekuwa kwa quarantine, wale wamekuwa kwa hospitals, wale wamekutana na mrimu wa COVID, it's not kwa sababu wamekosea Mungu. Walikuwa wanaosha mikono kama sisi. Walikuwa wanapimwa temperature. Walikuwa wana keep distance. But out of weird experiences and reasons, wakakuwa na COVID. Na muririkane COVID ina stigma. Muririkane COVID ina psychological torture. Muririkane COVID can kill. So I take with a lot of humility, wakati nilipokuwa nikisoma this emotional experience of 10 men, ambaye Mungu ameweza kuonyesha deliverance. Na verse 11 nikatuambia kwamba Yesu Kristo akaulizia. And maybe wale hawakurudi kwa Yesu Kristo, I don't want kuwa demonize, maybe out of excitement wakasahau. Maybe bado tu walikuwa huko kwa kijiji, but this one intelligent man alisema in the middle of all that, akarudi kwa Yesu Kristo with a lot of humility, kumwambia kwamba nimepona. And God has been so faithful. Yesu akamwambia kwamba wako wapi? What happened? Well, when others were celebrating in the village, he went back to God. When others are celebrating in the village, when others are celebrating in whatever God did, he went back to God. Ninataka kuwaombea every person in this church. Mkiwa mmekaa tu hivyo chini, nataka ureflect. Nataka kila mtu afunge macho na ureflect. Whatever the challenges and the pain ambao umepitia kwa hii season, whatever the difficulties and the struggles economically and the challenges ambayo umepitia in your life, I want you to experience the peace of God. Nataka uweze ku experience peace dhayo wankai in your life, na uweze kupata hope. Maybe still bado tuna feel scared. Terenda oigwe dhayo wankai. Maybe umepitia challenges, kazi yako ikaharibika completely, but God has been so faithful. Jakosa nguo, jakosa chakula, and here you are. Maybe out of that sickness, out of difficulties ya coronavirus, you may experience challenges in your family. Wakati disagree na mtu wako, wakati weka a bit like hamuelewani, but here you are. I want, in a very prayerful mood, to we here on our anyana, as we continue to pray, as we continue quietly. Did
kitengo roho yakwa niuthishite taitimo ngaigwana ngamenya ngaigwana So all of us, not because tuko righteous, not because hatujakosea Mungu, not because tumekubalika, but here we are. Nilikuwa nimepanga kulaunch that 11th of October. Odie karena sianasi aku karena andu aku. You prepare yourself. What we get prepared. Because that Thanksgiving. Tunashukuru kwa sababu ya Mungu kutuhurumia. Kama ningepata COVID, singe afford kutibiwa. But by the grace of God, nimekuwa protected na niko safe. Same applies nawe. Umetumia matatu throughout. Umeenda soko throughout. Kama ungepata COVID, ungeweza kujipeleka kwa hospitali zile watu wanajipeleka. So nitakuombea and then alafu Mungu akusaidie that Thanksgiving. Even a single person, even a single person, kuanzia wale watoto Mungu amekupatia, you make sure kwamba umekuja na watoto wako, tutakuwa na all the procedure, and you look for a good gift ambayo utamtolea Mungu as an offering ya Thanksgiving. As an offering ya Thanksgiving. Kwa sababu Mungu amekulinda na akakupatia deliverance na akakupatia ushindi. Naomba Mungu kwa sababu ya watu wako kwa asubuhi hii leo, ya kwamba Mungu wasaidie, wawezeshe Mungu, and you have all the reason ya kukushukuru kwa sababu umetulinda. Not because we are perfect. Sio kwa sababu tuko watu wazuri. Sio kwa sababu tumekuwa so careful. Wengi wako kwa quarantine, even up to this moment. Wako kwa hospitali, wako kwa ICU. Mpaka ile hewa ambayo tunapumua saizi bure ni kununua, wananunua. Mungu wasaidie na ukumbuke families zote in one way or another ambayo wamekuwa affected na COVID-19. Wasaidie Mungu wale ambayo wame lose friends. Na Mungu wa pamoja na zile familia ambayo wana celebrate after recovery of their relatives, oh God. Mungu tusaidie tukiwa community na utusamehe kwa kustigmatize wale ambayo wamekuwa na experience ya COVID. Na Mungu sio kwa sababu tuko perfect. Ni dhasi yako. Na kwa hiyo Mungu kwa siku hii ya leo na kwa zile Sundays ambayo tutakuwa tukijipanga because of that, utubariki Mungu, tusaidie, utuwezeshe kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na ili ndiposa Mungu tuweze kuona mkono wako katika maisha yetu. And it is so humbling. Wakati kanisa ilifungwa na Mungu watu wakakosa matumaini. Na Mungu even in the beginning after kanisa wakati imefunguliwa, tukaona wachache. Na out of those series ya zile services ambayo tumekuwa nazo, umeendelea ukiwapatia watu wako hope na kuondoa fear na kuwasaidia ili ndiposa waweze kuja nyumba yako Mungu. Kwa wale wengine still bado wako na that fear na wako nyumbani Mungu, tunaomba Mungu waondolee fear. Tunaomba ya kwamba Mungu wasaidie Mungu ili ndiposa Mungu wasione kama kienda kwa kanisa ndio watapata COVID Mungu. Na Mungu atuweze sahau wale pia out of those Sundays, those days ambayo tujaenda kanisa, wame lose hope na wakarudi kwa dunia. Lord, we pray ya kwamba Mungu waokoe na wapatie
a new hope, and a new faith, and a new direction. And that is our prayer of faith. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Siri ya machozi yangu ni wewe. Siri ya machozi yangu ni wewe, wajua. Siri ya machozi yangu ni wewe. Nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 22 nĩ kũrĩ arĩa tũheagĩra ũcirika mĩciĩ, na nĩ tũkamahe mũthenya ũcio wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 3. Koguo mũthimũ mũkamatayarisha wega, na nĩgetha tũtikanakore amwe metoro, tondũ twanakora amwe metoro tũmetagĩrĩre mokĩrio. Koguo mũkinyie riboti ĩyo. Rĩu rwĩmbo rũrĩa tũkũrĩkia naruo nĩ Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, no mũtungatĩri nĩ kwamba gũtũrĩkĩria na mahoya. Kuna mtu amepeana first fruits hapa. Tunaomba Mungu katika jina la Yesu Kristo ubariki hizi first fruits kutoka kwa shamba, ya kwamba Mungu ya shamba itabarikiwa na itaikosa chakula. Naomba kwamba Mungu ibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah, so all ladies, please mubakia only for less than 5 minutes. Hatujakubaliwa kuweka watu sana kwa kanisa, but lazima nione wamama wote wa hii kanisa. So please mubakie, and then alafu niwaeleze ile ujumbe ambayo niko nayo. Turoga meithode. Tunakushukuru Mungu tunapotoka hapo, uwe pamoja na kila mmoja wetu. Tubariki Mungu, tusaidie, utuwezeshe, na ili ndiposa Mungu tuweze ku experience blessings zako, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Utubariki Mungu kwa siku hii ya leo, tunapoondoka hapo uwe pamoja na kila mmoja wetu. Utusaidie Mungu, na ili ndiposa Mungu tuweze ku experience blessings zako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uria ukarengoro shanywa na gwishiria kwa nyune getha mutoro mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimuro wake Jesu Kristo Mwathani witu ningekirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na Moria na Roho Mutheru kerokia na inywe na kerokana na inywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arokana na inywe. Mwathi. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen.
kuuma kĩambĩrĩria rũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩmagitagĩra na ũhotani mũingĩ gũcira gũcokera baba kumona ũgocira gũcokera ĩni enderia ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Joshua Ngai bara ya neneha Yohanere rogame o haurere Iria koredo ciakwa kumona ogocira gũcokerera baba kumona ogocira gũcokerera ĩni enderia ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ogocira gũcokerera maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ mamarutire kuona ũhotani mũingĩ ĩni kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera ĩni enderia ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona yondokera nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera ĩni enderia ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera baba kumona ũgocira gũcokerera ĩni enderia ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera